Kiangai Kirinyaga. Kiangai. No, rather. My mother. Okay. Edithwo kiete Kiangai. Yes. House shopping center. Na kwani nae honya ne muno. Na ne to hetukire kundu gwitagwo Kiangoma no tutiarugamire kinya magacenjia ritwa riu. Na ne joe ne malecenjia ritwa riu. All right. Riu twina mundu gwitwo Grace Wairimu wa Njohi kuma kuria Kiangai Kirinyaga aretha mamu wao. Mamu wanyu mwirigaine nake ri? Ndamwona tutigire turi anini. Amutigire mwinao? Dorcas Wangari, my sister. Okay. Yes. Mamu wanyu etagwo atia? Bethi Wanjiru Kagema. Beth Wanjiru Kagema. Yes. Mwina hiyo sister no mukuru? Nini? Niwe? Yes. Koguo we wa guciarwo ri? 1987. 87. Haya, mamu wanyu guthia thire ri? Hiyo sister no ari? 89. Koguo we na ndwamonire wega. 87 koguo 89 gucia akiurire o hindi o 89 guciria. Kana agatigire kaigana atia? 3 weeks gigwa, not sure. Koguo ni 89 agithire nginya muthenya wa umuthi. Mutiri muonana. Ni athire na kana ona kamwe. Later on ni ageire kana kangi. Wambui. Ni ageire kana getagwo Wambui. Na athire nako. Kana ni acokirie? Ehe. Wambui ri ni gaguciarwo ri? Oko early 90s. Yeah. Okay. Na wiciragia no iguga mamu wanyu athire ku? Dioe. Na mutire mwaigua report yake ringi? 2000 ri ni he mundu okire akiuga kurigana coco itu ria njirire ri ati Wanjiru ni arakuire like 2 weeks ago. Of which ndire sure. Wanjiru ariwe mamu wanyu? Yes. Charo ne muno ni ahe yariera ka kurathi atia keto geikare ugu kani ni ndino rugari kani rai rugari. All right, sasa. All right. Na akigwire horo wa Wambui? Sorry? Ne waigwire horo wa Wanjiru Wambui kaire tukanyi ne waigwire horo wako? Na riu cucu wanyu akiuga ri mutumia uyu ariwe mamu wanyu ri akwirire ku? Kana no kuheana akeheanire? Ni mundu okire uria ungiona mundu ndure wa muona wende kumenya uyu no gukite gwitui ufuatirire riu agikiuga uguo. No okete gucera kwanyu? No ndaikarire. Mundurume kana mutumia? Mundu muthuri. No after kuona mbica cia mathikori ni ndonire uthi ucio ni familia ari mathiko-ini ma my dad yakuire 1990. Yes. All right. Baba wanyu ari o wako Kiangai? Kiangai no arutaga wira handu hetagwo School Hill Eldoret Uasin Gishu. Okay. Koguo mamu baba wanyu agigikua na magiyuka mathiko. Mudurume wagiyuka akeheana report ino. Mudurume o hihi no twina mundu ugwitwo Grace Wairimu wa Njohi aretha mamu wao Beth Wanjiru Kagema na ukirikana ni take hurukire no Wanjiru wa Kagema ne athire na kairitu getagwo Wambui. Wambui hihi ni uratuigua? Wambui no waguciarwo early 90s. Wambui agiko ni uratuigua waciaritwo ni mutumia wetagwo Beth Wanjiru Kagema na moimite kundu gwitwo Kiangai Kirinyaga County. When we turetha your sister Grace Wairimu ako hapa haha. Wairimu? Yes. Ndokiarie na gwira warie na your sister no mamu wanyu reke tondu ndake utiri horo muheane ati report yare njikire mukondere aria na mamu wanyu Wanjiru na warie na your sister umere we guku especially your sister aikoni kwenda aigwa mugambo uyu no anjaririe ningumuonia haria mugikorwo muri gitiguo. Yes. All right. Bethi Wanjiru Kagema ni ndita mwana waku Grace Wairimu wa Njohi gutiri undu ngegenia ta gucemania nawe ngumenye menyane na my sister bado thank you. Menyane na my sister Wambui
at least nigetha kinya tondu ni ndina my sister uyu ngi Dorcas-ri onake Wambui akorwo na sister angi ndita first born angihotaga guikara makaria nake. My mother ni nyendaga muno gukumit bethi Wanjiru Kang'emo hari ungikorwo ri ni na my sister ta ciana ciaku ni tukoragwo tukienda muno gukuona. Meeting na your grandchildren. Yes. Alright. Gũkũ gĩtũngũrũ kĩambĩrĩirie o thinacara cia rũcinĩ nginya thaa ici tũrona kĩo. Na it's very sad. Mwana ta ũyũ ũgwĩtwo Grace Wairimu wa Njohi ndarĩ ona mamu wao. Bethi Wanjiru Kang'ema. Sometimes nĩ nyendaga no nyende ũgĩka decision ũkĩmake itua o rĩothe. Nĩ wega ũgatiga gũkorwo ũkĩenda mũno ũtiga gũtuĩka selfish. Nĩ wega ũkamenya ũkeyũria atĩrĩrĩ na andũ aya mandigicĩirie rĩ itua rĩrĩ rĩkũma-affect atĩa. No nyende ũgĩka ũguo amba ũgecũrania maita maigana ũna. Rũgwĩtwo Mũthoni. Mũthoni wĩ mwega? Alright, nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ na nguga nĩ ũrutaga wĩra mwega. Etugo na Mũthoni wĩ sawa? Alright, Grace. Yes. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra wĩna nĩ kuma na mbica ya mamu wanyu? Yes. Mbica ya kĩrĩa nginya mũraihu. Mũraihu. Alright. Haya. Una ndina ya mayangu. Wĩna slippers no? Ni sister ya Fathi. Ĩga kanini kana? Nĩ niĩ. Nĩwe? Aya, horera ũguo ona ĩno nĩyo tũngĩenda njega tondũ tũrenda mamu wanyu. Na nĩ njũĩ gĩtowero nĩ agũtũbanga na mbica ĩyo nĩguo tũmenye nyina wa Wairimu mwena ũrĩkũ. Ĩno nĩ? Wĩna blue-rĩ aikĩtie sister ya Wanjiru etagwo Kĩnyua. Wanjiru ũrĩkũ? My mother. Okay. Kĩnyua nake athire kũ? Kĩnyua nĩwe wokĩte kũrehe riboti ĩyo 2000. Ate mamu wanyu? Kũringana na story ya cũcũ witũ. Kĩnyua kwarĩ kũ? Embu Kagumo area ĩyo. Alright. Na rĩu Kĩnyua tondũ agĩkorwo nĩ waheanire riboti ĩno no nyende ũtwĩre kũrĩa Wambui mwana wa Wanjiru kũrĩa athire kũrĩa arĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona. Mũndũ gwĩtwo gĩtowero ũkanga na ihenya mwena ũyũ nĩguo mbica ĩno ya mũtumia ũyũ ĩkorwo sawa thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Alright. Tũthiĩte ro wega. Mũndũ gwĩtwo Wairimu. Yes. Wĩyũmĩra ũguo nĩ njũĩ andũ aya nĩ tũkũmona. Twĩ hamwe? Biũ. Rĩu tuona nĩ wagĩirio nawe? Ndĩna kana kamwe. Mũigaraga kũ? Gĩthũrai-kia 45. 45. 45 njugaga andũ arĩa maikaraga Gĩthũrai 45 acio nĩ andũ a bata nĩ andũ a nguvu na nĩo Ngai acokaga akamarathima magathiĩ akamahurunja akamatwara kũndũ gwĩtwo Runda Kareniki ũguo tondũ kũndũ kũu ĩkoragwo kĩndũ gĩtagwo training camp. Mũndũ umĩte Gĩthũrai gũtirĩ ũndũ mũmakagia. Angĩkorwo mũndũ ũrenderio kĩrĩti kĩgima kĩa mbegũ cia makondobia akahenio nĩ matumbĩ githĩ ndũkũra nĩ mũndũ wĩ chonjo. Aya rĩu Ngai akũrathima mũndũ gwĩtwo Wanjiru. Wa mũndũ gwĩtwo Wairimu na nĩ njũĩ andũ anyu nĩ tũkũmona. Ndenda ũcoke mwena ũrĩa tũkũra nĩ haima na andũ aingĩ nĩguo tũhote kũmatagĩkĩra we nawe wĩyũmĩrĩrie ro ũguo. Ũikara Gĩthũrai mwena ũrĩkũ? Hetagwo atĩa? Progressive. Andũ a Progressive nĩ mwageithio nĩ iba wanyu mũndũ gwĩtwo Grace Wairimu. Thank you. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte ro wega. Angĩkorwo we nĩ ũratũigua mũthuri ũcio Wanjiru etagwo ũcio warehete riboti Kĩnyua. Kĩnyua angĩkorwo nĩwe warehete riboti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩangai ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ wetagwo Wanjiru wa Kang'ema no nyende ũtwĩre kairĩtu gagetagwo Wambui kũrĩa gathire. Thank you. Ũguo nĩguo gũgĩikaire. Mũndũ gwĩtwo Munge wa People Daily ũranjĩra say hi to Aunt Florence Wanjiku Munge akiwa Pipeline Estate Naikuru nyina wa Bao me umoja tu Lanet. Asante sana. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩonana na andũ acio. Na mũndũ gwĩtwo wa mũciĩ wa Kenyarĩ rĩu mena launch mũthenya wa rũciũ kũrĩa St Andrews mara launch show yao etagwo The Williams na
igakorwo ekuria St Andrews muthenya wa rucio na uria ugakorwo akigrace igongona riu ni Bishop Harrison Ng'ang'a mundu gwitwo wa mucie wa Kenyari na muthuri wako gwitwo William. All the best, my sister and my brother. Thank you. Kamso na kwena maundu maigana ona kamso na gutwikire ati andu aria matari vasha acio ni andu akuru we ni urathie vasha we ni urathie vasha ni urathie chana roiga ni arathie ni nani ndoima haha ni vasha all the way straight kuria vasha tugacoka muthenya rigo tugacoka chano on Monday niguo tugacoka koguo we ugutigwo ku Nairobi gwatuika we andu ame gutigwo ku riu ni aria akuru biu ni oni ni tugugithie twina mundu gwitwo chano na andu aria mugathie kuria vasha mwimenyerere ni tondu maundu ni maingi matari marigithie na angikorwo he mundu waku urakwirite wiki eno either girlfriend kana boyfriend urakwirire ndegukorwo ekuo mena mucemanio wake mucie iyo ni scam wa mwetha Google egukwonia mundu ucio ekuria vasha na ndari wiki mena mundu ungi maigua gitoero aiko girlfriend kana your boyfriend marakwira matiri ati hena igongona mena rio na ndangitira koguo mutikuorana ucio vasha undu ucio ngigura kuga ati ino thi ne hiuhire kuratuika ni kura Sweden Sweden kuratuikire hena mathako marambiriirio na ni mathako mathako maria tumenyerete no ni mathako ma gutua mata ma gutua ja yake hiko kana gukiona kimwiri ku kwina mathako macio na gerwo akenya ni meyandikithitie aingi na aingi aria meyandikithitie no marathie kwendia indo cia gwikira mwiri urugari mikovero nyamu ino angi tagwa atia jenga mukobero na mbegu cia marenge riu ni marendia kuo na mathako macio makambiririo mweri wa 10 witikie thi ni hiuhire thiini wa Sweden gakirigwo riu refari agakorwo kana riu ni gugakorwo gukionani muso raikure kurathia atia we don't have a clear information no gitoero ni akoretwo agitindikana na uhoro ucio gwisia ni karatathi ni kwau niko agira gakuihuria ni aratumeirwo fomu internet gitoero ni kwatuikanga ni arenda aigite ati ni nenda kurugamirira guku all right ni agutubira gitoero no kwenda gukwira ati thi ino tiria woi tene koguo ni kuhiu kwi mbere koguo undu raigende we wike we ni guikara wimenyereire tondu ni kwahiuhire gukira mbere riu ndenda njoke mwena uria twaranirie na mugeni umwe witu we mwega all right kamwiria abangeirwo microphone ni muthoni we nawe ndirenda nyambe hurire mundu umwe thimu twambe tumenye ni atia mundu umwe mwitagwo Zakari kamwiria microphone isetetwo niguo tuigue nake uyu mwihotaniri wake ng'otore wendera wewe bange na mbeca ciaku thiini wa paybill number ni 623434 Zakari we mwega ni kwega muno wiku mwena wa Naikuru mwena wa Naikuru riu uyu rakuhurira ni ndagitari wa njanjo Dr. Manyari na riu ni ugwikirite igana maita maigano na thiini wa 623434 niguo ni gwikirite ni ugwikirite maita ta maigano uguo ni ndikirite maita maingi kindu maita kuo matandatu uguo riu ri wikaga atia Naikuru ngoragwo ndi agricultural officer mbeca ukwendaga ciaki hena kamwako ndi nako kuria gicagi niko karakoretwo kandengeretie riu kamwako kau urona kangienda mbia cigana kindu nigatigetie kuma kindu 200,000 uguo 200 kwa hiyo kuna mere we sorted no ndo bado mwako nduthiraga aya riu ura tugwika ri riu turaria nawe ri wina 150 thimu-ini riu turaria nawe mwena uria ungi 150 ni yekirwo we mathengio mama horera ro uguo wategetura tunini ri ni hari 150 ngiguka abotige kuga hi tutire turarikia horo ni hari 50 ya iguru last time twamekagirira fathers tondu yari Father's Day 50 no kwenda twikirira urita riri kana ikirwo thimu-ini yaku kana ukwenda atia no tutumire muciari wakwa wa my mom
nä gå keneana warega gå tå mä ra må thee nä kä ona muthee no ĩkĩrĩrwo bado ndå kä magayanie marä erä kana å kuona atä aya wahå rä rwo thimå nä å gå kiuga maå ndå macio heana namba ciao marä erä nä makorwo me chonjo thengiũ mũno ũyũ nĩ mũthenya mũnene. Congratulations. Thengiũ mũno. Aya rĩu twĩna rĩu ahotani angĩ maigana ona twambia na ũcio twambĩrĩrio nĩ boy child rĩrĩa we wĩbange thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 account name ndemwake tũgĩũka tũroga kũheana ing'oto reke mũrutio 623434. Yes my brother, how are you? I'm fine. We wĩtagwo Dinken Mwangi. Dinken Din D-I-N-K-E-N. Dinken Mwangi. Yeah. Kumako? Kuma Huruma. Huruma. Waciarĩirwo Huruma? Niĩ ndĩkorete Murang'a. Kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo Gacoco. Kĩgumo Gacoco? Yeah. Okay. Rĩu rĩ ũretha ũguo ndoka gwetha family ya mam kana mam angĩkorwo muoyo. Mamu wanyu etagwo atĩa? Caroline Wanjikũ. Caroline? Yeah. Rĩu rĩa mũico rĩ he kaũndũ wanjĩra atĩ wekorete Gacoco. No gũciara waciarĩirwo kũ? Huruma kana ndanyita? Okay, gũikara wĩikaraga kũ? Thaa ici njikaraga Huruma. Okay, nĩ sawa. No ũkũrĩire Gacoco? Ndĩkorete niĩ kũu. Yeah. Kũu nĩkuo ũkũrĩire? Yeah. No nĩ gũthiĩ ndathire wĩ mũgima? Ndĩ mũgima. Gacoco nĩ kwao? Nĩ gwa kũrĩa ndĩrumĩte. Wa baba wanyu? Yeah. Your father etagwo atĩa? Simon Gacaja. Simon Gacaja. Yeah. Rĩu rĩ Simon Gacaja eho? Ndarĩ ho. Nĩ ahurũkire? Nĩwe wagũtwarire kũu? Niĩ njĩragwo niĩ ndakũrĩte njũĩ cũcũ o mamu wa baba nĩwe mamu witũ. Na niĩ ngũrĩte njũĩ ũguo rĩrĩa ndacokire kũmenya tiwe mamu witũ nĩ ũrĩa mũndũ athiaga pirika-inĩ cia gwetha indo cia gũthama nĩ gũthama twathamaga hĩndĩ ĩyo. Mwathamaga kuma kũ? Tumaga mũgũnda kũrĩa cũcũ ciagairwo mũgũnda rĩu mũgĩthama nĩ ndanyita? Rĩu tũgĩthama nĩguo ndonire notification yakwa ya gũciarwo. Document? Ya gũciarwo. Okay, ona yandĩkĩtwo Dinken Mwangi Gacaja na Caroline Wanjikũ. Ngĩmũria cũcũ? Mam. Mam. Uni nani? Mbona wewe unaitwa nini Elizabeth wa Maitha na hapa kumeandikwa Caroline Wanjikũ? Akĩnjĩra kumania no mũthĩ niĩ ndirĩ nyũkwa niĩ ndĩ cũcũ wa cũcũ wanyu. Ngĩmũria ndũrĩ mam na ndũrĩ wĩ cũcũ witũ atĩa? Akĩnjĩra mamu wanyu nĩ akuire wĩ mũnini. Ngĩmũria na tondũ mamu nĩ agĩkuire mbica yake kana gaburi gake kekĩrĩkũ? Anjĩrire endũ atuĩka mũndũ mũgima thiĩra ng'atoka gethe kuo. Ndegũkorwo mpole? Ndegũkorwo mpole. Ndaragũithia mwaki? Aca. Ngĩthiĩ kwĩ brother ya mzae. Na hĩndĩ ĩyo baba wanyu nĩ mũkuo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũkuo. Niĩ ndathĩ kwĩ dadi anjĩrire Mwangi kuwa mkubwa nitakupea story yote. So mi sikushindania. Na hĩndĩ ĩyo baba wanyu arĩ oho? Hĩndĩ ĩyo baba arĩ o muoyo. Baba rĩu nĩ wanenehire? Nĩ waheirwo story? Baba cokire ku pass day wa mũnini bado. Nĩguo rĩu waneneha nĩ oririe story rĩu nĩ waririe mzae ũrĩa? Baba mũnjiari nĩ wanjĩrire ambe ũkorwo wĩ mũnene nĩ ngakũhe rũga. Rĩu he mũndũ wanakũhe rũgano? Ndirĩ ndaheo rũgano nĩ mũndũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Alright. Rĩu kuma rĩrĩa baba akuire ndĩ class 5. Na wĩna mĩaka igana? Thaa ici ndĩna mĩaka 24. 24 yo nĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu njũrie mũndũ gwĩtwo Mwangirĩ, he mũndũ narĩ wagĩkwĩrire kũrĩa mamu wanyu oimĩte? Ndirĩ nderwo nĩ mũndũ. Kĩũria kĩngĩ, Gacoco we nĩ gũthiĩ mwathire? Gacoco noigua nĩkuo cũcũ itũ arĩ? Nĩguo moimĩte kũ ũgĩtwarwo Gacoco? Niĩ ndendirwo ndareragwo nĩ my aunt. Kuma kũ? Kuma baba dogo.
na mayanti nĩ endaga gũpass pia yeye alipass pia yeye ni Ego tire mũndũ ũngĩ volunteer kũhe information ĩyo. rĩu arĩa ndigĩtwo nao thaa ici ũmũthĩ ũingĩ ndinatũtiaranageria nĩ atĩ mathĩna maya magereire kuma rĩrĩa baba akuire nĩ maingĩ. Niĩ gũthoma ndiarĩkirie ndina cukuru tondũ ũraigua ndina mĩaka 24 ndĩrĩwa ndina gĩbandĩ. Nĩkĩ? Nyamũ cia kuoya gĩbandĩ ciothe nĩ maregire nacio. Document cia thukuru ndathi kuoya brother Mzai akĩoya gĩtarũra ciothe. Nĩ ngeretie ndina gũthi gwa thirikari gũthi kuoya gĩbandĩ. O magoka makahaka na mbeca. Ngĩarwo rĩu no thire njambe njarie nao nĩgetha tũiguane. Gĩbandĩ atakĩrĩ kĩana nĩ gĩaku? Ũguo nĩguo nderirwo. Mathia makahakana. Rĩu we ũikaraga kũ? Thaa ici hetwo gwa gũikara na PA wa MCA. PA wa MCA? Yeah. MCA wako? Wa kĩama iko. Wa kĩama iko? MCA ũcio etagwo atĩa? Ndung'u. Ndung'u MCA wa kĩama iko Ndung'u nĩ njũĩ mwanake ũyũ no hota kuona gĩbandĩ. Tiguo? Nĩ mũrĩ mwaria nake? Niĩ nĩ PA wake twaragia nake. PA wake andũmire kwĩ cibu wa kũu. Cibu wa kũu eta anjĩrie naguo no nginya ũkorwo ndina hena mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro ũyũ oka kũhe kana nĩ wama. Na angĩkorwo matirenda rĩ, ithe ndũkwona nĩkwo agĩkorwo nginya Somalia arĩa moikorwo moimĩte na gũkũ Somalia nĩ maheagwo ibandĩ rĩ cia Google rĩ kahota angĩkĩheo we. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo MCA Ndung'u wa kũrĩa kĩama iko no nyende gũkũheo na gĩtĩo. Mwanake ũyũ mũteithie kĩ kuoya gĩbandĩ. Rĩu kamũiria tũthiĩte na mbere mwanake ũyũ nĩ ndĩrenda monane na mamu wao kana andũ a mamu wao Caroline Wanjikũ. Mwanake ũyũ nyina etagwo Caroline Wanjikũ kana etagwo Caroline Wanjikũ ahikĩtio nĩ Simon Gacanja na moimĩte kũrĩa Gacoco Mũrang'a. Rĩu ndĩrenda mwarie na mamu wanyu amina mwarie na family ya mamu wanyu ũmere rĩu wĩ gũkũ. No andũ acio nao nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ kana nĩ tondũ wa kagũnda? Niĩ ndiũĩ tondũ ndina baba nĩ arĩ na indo agĩũka gũpass nĩ magaire o enyewe. Nĩ megaĩire? Indo ta cia mũthemba ũrĩkũ? Baba nĩ arĩ na broti, nĩ arĩ na kĩea Rũirũ, nĩ arĩ na ngari ciake. Yani anjĩraga Mwangi wakwa wĩ mũnene nĩ ngakwĩra maũndũ makwa mothe. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndina mangĩnyona tũrũgamĩte na mũndũ ũguo ũcio brother Mzai tondũ akoragwo hau biacara-inĩ ĩrĩa ya baba bado. Yarĩ ĩrĩkũ? Yarĩ ya nduka. Kũ? Kĩama iko bado. Rĩu angĩtica nyone tũikarĩte naye kana tũrũgamanĩte naye egũkambia gũtũhũra. Okay. Na kĩndũ gĩa bata ingĩenda wambe ũgĩe gĩbandĩ. Ngai tondũ no agacoka kũrathima mũno. We ũmũndũ oiga amen. Amen. Alright. Na oho we nawe ũrathikĩrĩria ngũbange thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434. Account name ũnyandĩkĩre Ndemwakei. Ingĩra hau ha thĩinĩ wa paybill number 623434. Account name Ndemwakei, amount wĩkĩre 100. Maũndũ maku megũgĩikara makĩrĩ chonjo. Alright. Aya mũndũ gwĩtwo Mwangi. Ndĩrenda warĩrie mamu wanyu na family ya mamu wanyu ũmere basa we ni Dinken Mwangi mwenye alizaliwa na Caroline Wanjikũ ũrĩa wahikĩtio nĩ Gacanja. Githĩ tiguo? Na nĩ njũĩ no tũkũmona. Wambie unawatafuta, si ndio? Caroline Wanjikũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ niĩ mwana waku ũrĩa watigire kana ciana icio njigua warĩ nacio, my sister and my brother arĩa njiguaga nĩo ingĩmũhoya harĩa hothe mũrĩ mũkorwo mũkĩyumĩria nĩgetha ndĩmuone na tũcemanie na inyuĩ nĩgetha ngoro yakwa yone harĩa ĩrĩragĩra tondũ mathĩna nĩ maingĩ. Kũhũrwo, gũcinwo ndina na maĩ mahiũ, ngĩragwo thiĩ ngahumbũria gabundi ka baba na mami harĩa karĩ. Nĩngĩmũhoya harĩa hothe mũrĩ umĩre. Alright. No nyende mũigue kĩrĩro kĩa mwanake ũyũ mũndũ gwĩtwo Dinken Mwangi. Aciarĩtwo nĩ mũirĩtu wanyu wĩtagwo Caroline Wanjikũ. Wanjikũ ahikĩtio nĩ Simon Gacanja. Rĩu mwanake ũyũ akoragwo hana ta maĩ meirĩtũ-inĩ, hana mbele wala nyuma. No nyende mwĩyumĩrie
Na inyuĩ brothers ya Simon Gacanja kaĩ mũtangĩtĩkĩra mwana ũyũ wambe oe gĩbandĩ atiguo ĩni aya nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũkũhingũrĩra njĩra na nĩtũkuona andũ anyu nĩguo alright ũrĩ gwĩtwo Mũthoni aya rĩu umĩra rĩu ũkumĩra haha rĩu wĩra ũcio nĩtũkũruta sawa na hatirĩ na nduru tũkagwĩtia all right thank you so very much Rũgũtha Jomodia na endete nĩ ya kũhahithia ũroiga very sad acio mekire mwana ũcio tuweka kamso wĩyũmĩrĩrie roguo tũtigĩtie ihinda nini mso ĩkate mso rĩu njetereire tũgĩe na guest ũcio ũngĩ na ngahoya na gĩtĩo andũ acio mũndũ gwĩtwo Mũthoni njehera andũ acio angĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ wa gũcoka agĩtũteithie kuonana na mbarĩ ya andũ acio mũndũ gwĩtwo Bonija Gathũmbĩ haya nĩ wanjĩra wĩkicĩria nĩ ndũrĩte gwethete ngũririkanie we mwĩroreri wa tabarĩra ya njanjo ũririkane gũkũ kwĩna mbeca na ndĩroka kũneana kĩng'otore wĩhĩkange na hinya kĩng'otore tondũ rĩu andũ arĩa rĩu manyitĩte kĩng'otore no ũmwe tu tũtigĩtie andũ kenda koguo andũ nĩ aingĩ thĩinĩ wa paybill number 633434 633434 account name Ndemwa K maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo 623434 eka ũndũ chano ndakĩigua ũhoro wĩgiĩ wĩ chonjo yeah aya kamũiria mswa mabangĩte eka ũndũ ndaigua chano ũhoro wĩgiĩ atĩ andũ tondũ andũ nĩ magĩikaraga makonana na magatigana heartbreaks nĩ nyingĩ mũno chano yukana we chano nĩ heartbreak atĩ maita mũgwanja ndũkamake aya msoda rĩrĩa aramenya nĩ ndũ icio msoda we ndũkambe kũmenya nĩ ndũ icio ũikare oro ũguo no atĩ he ndawa ĩmenyekanĩte angĩkorwo nĩ ũkwenda kũriganĩrwo mũndũ ũcio wa heartbreak-ire atĩ ũkĩrĩ ũtukũ thaa mũgwanja ũrore mbica yake ũcoke ũkunde maĩ ũmatue nĩ ũkũriganĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũkũgiaga ngoro ũcio ũkũhete heartbreak atĩ ũrore mbica yake ũguo thaa mũgwanja gũkirĩte kunde maĩ atĩ ũmatue na rĩu nĩ ũkũriganĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũguo nĩ gũgũkĩrĩ aya nĩ ndarĩkia ũhoro ũcio ndakĩrwo nĩ ataaramu aya megũkwa andũ megwĩtwo agĩtoero atĩ rĩu ĩyo nĩ research ĩrĩa makoretwo magĩka no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ hakorwo he mũndũ ũkoretwo agĩkĩgia ngoro yaku the best thing nĩ kũmweheria ngoro-inĩ yaku akorwo nĩ mũndũ ona to nginya korwo nĩ relationship mũndũ wakũrakaririe tene gũtũndaga mũkuĩte we kĩndũ kĩrĩa wĩkaga nĩ ta kũnyua thumu o expect mũndũ ũcio ũngĩ akue it cannot happen we no we ũrethũkia ngoro rĩu we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka mũrekie no muohere no thiĩ niĩ ndarĩkia ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Chano tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ aya nengera mso nĩ kũmenya ũrĩa gwĩka mso ibange mũrĩega ũhoro wanyu mwega biũ rĩu rĩ nĩ mwagĩkinya mwene ũhoro nĩ ũrĩkũ nĩwe wĩtagwo atĩa wĩtagwo Alice Mũthoni Alice Mũthoni kuma kũ fikĩte Thĩka ũyũ mwĩnake nũ nĩ cousin yakwa cousin ya Mũthoni we mwega nĩ kwega rĩu koguo twĩna Mũthoni cigana twĩna Mũthoni igĩrĩ thĩinĩ wa studio we wĩtagwo njĩtagwo Veronica Njeri rĩu Njeri rĩ Mũthoni wanyu nĩ kĩmũrehete gũkũ Mũthoni okĩte nĩ tondũ mamu wao na nĩwe tata witũ nĩ orire na rĩu ora rĩ rĩu nĩ agĩkarĩte kahinda kanene rĩu akĩnjĩra ndĩmũrehe tondũ nĩ mũrarĩtie nake matirĩ monana na mamu wao merĩgaine marĩ anini nĩ kahinda nĩ egũkwĩra ũrĩa kũrĩ alright Mũthoni rĩu rĩ mamu wanyu gwathire atĩa mami witũ rĩ arwarire tũrĩ anini
no tukamuigua tukamuona Eunice Njeri kana nyina wa Kiande riu akirwara arwara tukikara uguo twina mathina uguo no twagikũrire ngicoka riu ngihika hikite Thika akiguthwo ni ngari aikara Maĩ Mahiũ aguthwo ni ngari ni twathire na tukimutwara thibitari na agithondekwo na akihona auma ari niguo acokire akithii na tutimenye kuria athire tukaigua ni aronwo Nyamakima o Nairobi ino no riu tukimwetha ni tuire ikinya na tukimwetha twamwetha ari tutigana kumuona Mamu wanyu ko ne meciria thukire ni meciria thukire no ni ageririe gutangikirwo muno ona gutwarwo thibitari na akora murimu wa meciria ri kana guthuka meciria andu tene matia ukuaga tari murimu andu magukuaga tari o kiundu fani na andu kona magitheka ndeto ikiheanwo ya mundu uthukite meciria hari we uraheana kana uraheo na ti wanyu ekoge kaundu fani no ari mundu wanyu rukoro rweruo na uyu ni murimu wagiru ni gutrito ta mirimu iri ingi to ni kurwara na nduru wona kindu kiruta murimu to cio tondu mundu ucio ni mundu wina hinya wa mwiri umuko mutigita ukaigwa ni athire riu mamu wanyu kuma hindi yo turari uhoro wa mwaka uriku turari riu mwaka wa 2011 niguo aguthirwo ni ngari na tukimuona na tukimutwara thibitari kuma hau tutirega kumuona ngari aguthitwo mwena uriku mwena wa Maĩ Mahiũ turereirwo Maĩ Mahiũ ni rori kana ni riu na tutimenyaga tweteirwo akiria aguthitwo na ngari igathii alright twina mundu gwitwo Alice Muthoni aretha mamu wao Eunice Njeri kana nyina wa Kiande na bisa no mukorwo nayo bisa kuringana no kuringana uria uranjirire na ihenya rino ni ngirakorirwo ndetha kiuria kiuma bisa mwe nayo asa ndire na bisa anja mutire riu ri na Ngai no agwituteithia bisa yake onekana no wikate alright ni gwenda gukunengera kanya andu acio angi anyu muciani nao meho umwe merite ni roka kwa janjo ndiramerite tondu no igua ndaigunire message no wega riu uri gwika ri aria na mamu wanyu kana mundu wothe ungikorwo nionete mutumia witagwo nyina wa Kiande we eitaga atia we eitagwo nyina wa Kiande na koguo orire Maĩ Mahiũ orire Maĩ Mahiũ alright ndenda mwaririe na ugie na witikio ati Ngai gutiri undu atangika agiko Ngai ni atumire kugia njira iria ini tuneri ucio undu atangika itawa mwanyu na njira ya witikio umwere mami nyina wa Kiande ni mwana waku Muthoni na ndi ukwa janjo na heko he mundu ringi uwi mamu wanyu muonete umwere wi guku ni ndita Muthoni nyina mami witu no ndiretha ndi guku kwa janjo niwe ndiretha angikorwo wi hari uri kana angikorwo hena mundu muiguite anjwirire tu tondu ni ngoragwo na ruo ruingi muno ni kumenya ati mami ndimuonaga na kuhitukira maruo maria hitukagira koguo angikorwo he mundu muonete no anjirire tu na no njiganire na gikeno kia ngoro yakwa kiiganire agikorwo wanacemagia na mutumia to uyu ugwitwo Eunice Njeri kana nyina wa Kiande mwari eguku Alice Muthoni na tukahoya Ngai tugatuma kiugo giake haria ari kimuthitore mutumia ucio agituika wa kuoneka thiini wa ritwa ria Jesu andu aria monaga kuria mikiritini ya bara na kuria matura-ini makiurura mathukite ciongo mena murimu wa meciria umenye ni mari andu ao ni makoragwo magiethwo ni mari andu ao koguo na ninyonete andu a wendi mwaga magicoka makoya andu tacio makandumira mbica cia andu acio na andu acio aingi ao ketutu aria othe ranatumirwo ni matuikite a kumenywo ni andu ao tiga o mwe we kuria kabiti na riu tutire twahota kumenya oimite ku koguo mundu gwitwo Muthoni
ni ngwenda wiyumiririe oguo mutigatige kuhoya na ni njui ni ndimwe ta hindi imwe twina riboti njega thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thank you. Renda riu mume niguo tuthece ciangi njanjo imuthi turatheca ingi muno. All right, thank you so very much. Mukumira ro hau na mungeithanirie kuria gwitwa atia Thika Gatuanyaga. Na ni kwari mwanake twathomaga nake wetagwo Njuguna. Na riu ndaiguire ni atuikire headmaster ndirarikane wa Njuguna wa Mwonyo hihi no Mwonyo. Mundu wiho muiru Njuguna ti mweru. Okay. Eke ni ngumenya twathomaga nake augitu ngeigua ati ni atuikire headmaster. Sawa. Na riu Njuguna agikorwo no atuikire headmaster. Ni ndenda mume riu Njuguna agikorwo no atuikire headmaster. Ya. Njuguna ari activist thiini wa thukuru kwa twathomaga nake ari activist. Na riu agikorwo he mbeu wahandire ya headmaster ule wetagwo Mr. Wachira tukae no uri ikaraga ukamigetha nimwe tano ndira twe thukuru tuonaga kai tutakaneneha tutuike andu ciana cia thukuru tuonaga tutakaneneha au ni twakinenehire na riu tugituika o aciari riu agiko he mbeu wahandire wi mwana riu kai no ukimigetha. Anyway, ndirenda nguririkanie thiini wa ing'otore twina king'ina gia ciringi ngiri ingi nengi ciringi ngiri 350,000 350,000 Kenya shillings. DJ Talis, asante sana ugeithirie mathi wa mukimo kuria thoko ya Kahawa West. Githurai 45 tunakutazama, tuko TV. No riu uyu wajira uguo okini ndanyita aya wa Monica we kuria Kariobangi no nguririkania ati we agikorwo wina kioneki gia kwanjia biashara he kaundu gaku urenda gwika ndikwenda gugutera mahinda oya igana riaku undu wothe ni uri thogora wikire igana riaku thiini wa paybill number 623434 account name Demwake ngioka ndoka kwambiriria kuhurira andu angi thimu paybill number ni 623434 account name Demwake. Riu ri ndina agenia kwa mego kumuriega uhoro wanyu mwene uhoro no newe we na we mwega ni kwega fiu we witagwo njitagwo mama Devi iri twa gibande Grace Njoroge riu uyu mwena ake no ni murata wakwa okay etagwo tumuite Zipora kumako Naivasha Kihoto. Naivasha Kihoto. Naivasha. Kuria kwina safari rari. Ni mucionete inyume. Ana kuigua. Tucionete. All right. Inyu mutigathie ku. Mutikambe guthie ku. Inyu tambe turute wira wa njanjo murithi ira riu ringi ria hwaini. Ithe tuguo kana mugathie ruciu. Riu ri tanjira ya atiriri mundu gwitwo Zipora no wakurehe guku yani niki gikurehete guku ni kira kindehete guku ni gucaria family yaku all right family yaku kuma wewe korire ku ni ndekorire guku Naivasha wewe igana atia ndari kindu miaka 5 hau na riu ndiri ni ritwa riaku riu riri ni ria ndacenjirio riu ndoka na guku Zipora jeri ndirenda original riaku ni rio Agnes Muthoni ino ni ruga riku yandikite ni Githweri atakuwa chini ya ulinzi wa Hana Wanjiku. Yeye alipatiwa na Jacinta Wamboi. Jacinta Wamboi no? Ni ure ru ajire kuma gwitu mucii. Gukoia? Wewe bakoiyo? Jacinta Wamboi agikoia? No haria ndoigire ni gukoia? Haria mataugire ni kunjia. Tondu ajia ni gukokire kunyendia. Akoire ku?
anjire mĩena ĩno ya Naikuru tuoka rĩ nonio twacukĩra stage ya Naikuru agĩkũneana Jacinta wa Boini atoire ndiũĩ tondũ nĩ wamwona rĩngĩ haya agĩkũneana kwĩ Hana akĩneana kwĩ Hana Wanjikũ Hana Wanjikũ nĩ atoire aca nĩ akuire kĩrĩa 2021 nĩ wamũrĩtie ndeto ĩno ndendaga kũnjĩra aya nĩ marũa thĩinĩ wa cibũ ya wabici ya cibũ marĩa mandĩkĩtwo mwaka wa 2000 Muthoni ngwĩciria nĩguo wekaga atĩ hĩndĩ andũ aciarĩtwo mweri wa Dithemba mweri 5 we nĩguo waneanirwo na wabici ya cibũ ĩgakĩandĩka atĩ we nĩ waneanwo atĩ kwa Jacinta Wambui kwa hiyo yote mama andiko anataka kujua habari ya huyu mtoto aje hapa office ya chief na atapelekwa shule na Hana Wanjikũ ndio mama yake Hassan chief etagwo Hassan Hassan Hussein alikufa na nĩ akuire na agĩkĩhũra kĩrore na thogora thogora no wagũrirwo mbia cigana ndiĩ ndagũrirwo mbia cigana tondũ twakinya rĩ anengeire mũirĩtu coki manjĩka kĩa mbia na akĩmwĩra ndakanamwone kũu rĩngĩ so kumania na hau mũthenya ũcio ndarĩhirwo mũthenya ũyũ ũngĩ agĩthiĩ rĩu mandĩkithania agĩthiĩ all right so nĩ ũkũnjĩkĩra atĩ kĩrĩa rũgano rũrũ tũraria ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Zipora Njeri no nĩ rĩtwa rĩrĩa acenjirio no we nĩoĩ rĩtwa rĩake etagwo Agnes Muthoni na Muthoni kũrerĩkana atĩ airwo mwena wa Naikuru nĩ mutumia wetagwo Jacinta Wambui agĩũka akĩmũneana kwa Hana na mũneana nĩ aheirwo kĩmanjĩka kĩa mbeca mũirĩtu ũyũ nĩ acokire agĩtwarwo gwa cibũ na cibũ wetagwo Hassan Hussein agĩkĩandĩka marũa akiuga rĩu mwana ũyũ moko-inĩ mao mako-inĩ kũrĩa maruta mwana moigire nĩ kuona mwana orete ndete guo rĩu we wethaga andũ anyu no ririkane rĩtwa rĩa mamu wanyu no ririkane ndingĩmaririkana nĩ hĩndĩ ya ciana cietagwo mamu amini ciana cietagwo mamu wanyu etagwo mamu nĩ ũririkanaga kana mwarĩ na andũ angĩ tondũ kũu ndaikaraga rĩ tondũ ndatigĩtwo tarĩ broti rĩu ngatigwo ndĩ wike nyũmba rĩu mami nĩ mathiaga wakora rĩu ndaikanie ndĩika nyina wa Jacinta nĩwe wandoraga rĩu eka atĩrĩ andora rĩ rĩu nĩ aciari akwa ndiamamenyaga tondũ atigwo ndĩ nyiki nyũmba no mamu wanyu nĩ okaga na agacoka rĩu ũretha mũciari waku Haswa na andũ wao koguo waiga atĩ mũtumia ũyũ nĩ aheirwo kĩmanjĩka kĩa mbeca we nĩ wonire akĩneo niĩ ndonire akĩneo na ngĩigua akĩrwo ndakanacoke kũu rĩngĩ na ndakanauge kana nĩane kwĩ mwana aneanire rĩu wĩna njĩra nguhĩ wa kũgũrũ nĩ mũragĩikarire na Hana ndaikarire na Hana nĩ agĩaga twana Hana ndagĩaga ciana no nĩ arĩ na mũirĩtu ũngĩ wa mũkũrũ woikaraga kwao rĩu we rĩu niĩ no nyũmba ndakomborire Hana nĩ arĩ na nyũmba Hana nĩ arĩ na nyũmba ena nginya broti na rĩu akĩingatirwo nĩkĩ na wakĩrĩ mwana wake rĩu niĩ mũirĩtu ũcio anyingatire atĩ tondũ kĩrĩa arauga taitũ ĩrauga nĩwe wagũrire mũgũnda ũcio akĩnyingata agĩcoka akĩndunya nginya ciana ciakwa ona ciana ciaku no atunyirwo ngĩrwo ndikanonekane kũna ndikanone ciana ciakwa we mũrata wa Muthoni yes rĩu rĩ okay ndeto ĩyo we nĩ ũmĩũĩ ndeto ĩyo niĩ no ndĩmenye tondũ niĩ
cucu ũcio nĩ ndamũĩ mami rĩu ũcio mũrerete tondũ arwara nĩguo oke gũkua matunda matũrĩte magũrĩtwo hakwa na mũirĩtu rĩu ũrĩa maratũraga nake atanakua rĩ nĩ anjĩraga atĩ Njeri ndenda gũkũ na he iratathi cucu atũraga njĩraga njethe na tũrĩethete tũkarĩaga. Alright. Rĩu Charlo twĩna nĩgũnengera mũtambo ũyũ twĩna ciana ici mwana ũyũ kũrerĩkana nĩ kũyũ oetwo andĩona Ikuru agĩkorwo nĩ harĩ mwana wanyu woirwo wetagwo Agnes Muthoni. Agnes Muthoni maikaraga na mamu wao Buroti. No Buroti ĩno nĩ harĩ na cucu. Cucu ũyũ nĩwe warĩ nyina wa mutumia wĩtagwo Jacinta Wambui. Jacinta Wambui niwe wathire agĩcabirisha kaburungo gaka rĩu arĩ mwana agĩkaneana kũrĩa Naivasha agĩkenderia mutumia wĩtagwo Hana na akĩheo cekeri. Mũirĩtu nĩ inyuĩ aretha andũ ao na agĩkorwo nĩ mũranjigua mũnjarĩrie. Alright. Na haha ndĩna marũa ma cibũ marĩa mandĩkĩtwo year 2000 Dithemba 5. Cibũ ũrĩa wandĩkĩte marũa maya etagwo Hassan Hussein nĩwe wacainire te mwana nĩ agĩthiĩ no maũndũ ma ungumania anyway. Haya Mũiria Wambui ebangĩte na tondũ gũtikĩrĩ mbica we na wĩbange mbica ĩho yakwa ndĩkana ndaiga mbica ya mamu wanyu. Mbica ĩyo angĩkorwo kana karĩa kanyu kaiyĩtwo nĩ kau ge TV-inĩ kũrĩa mwena wa Naikuru no nyende mũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Manyare original fan page mũnjarĩrie ũthiĩ wandĩke hau ũnjĩre tũke twaranĩrie mũirĩtu nĩ anehire na gũkũ nĩ inyuĩ aretha. In the meantime nawe ndera gũgũtũma thĩinĩ wa kĩoro kĩa mbia we nawe mbeca ciaku rĩu ũrĩ irio ũrabatara ciĩ thĩinĩ wa paybill number 623434 623434 account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwakei amount wĩkĩra igana rĩmwe 623434 account name Ndemwakei. Alright, gĩoka ndĩroka rĩu kũhararia rĩu andũ arĩa mena ing'otore ndoka ndĩmahete tũrĩki. Alright, mũrũgwĩtwo Muthoni tarĩria andũ anyu. Mami, baba kana ciana citũ arĩa othe mũngĩkorwo nĩ niĩ Agnes wanyu na ndĩramwetha ndĩrenda kũmuona no nyende mũno tuonane nĩgetha menye andũ aitũ nĩa tondũ ndikĩmoĩ niĩ nĩ koguo nĩ kũiywo ndairwo kuma kũu mũciĩ nĩ Jacinta Wambui na mwĩra wetagwo Agnes Muthoni. Na niĩ nĩ niĩ Agnes Muthoni. Ndakũhoya mami harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ ũranyona kana andũ aitũ mũndũ wothe witũ ndakũhoya tu ndĩ gũkũ gwa Kameme ũke tu tuonane ngoro yakwa ĩhorere. Na ciana wagĩtunyirwo nĩkĩ Muthoni? Ndaingatwo nĩ ndathĩnĩkire mũno na ciana icio ndĩna twana tũtatũ rĩu ndaingatwo mũciĩ ndiarĩ na mbere kana thutha. Okay. Katwambe twethe andũ anyu tondũ ciana nĩ tũĩ harĩa irĩ. Rĩu kĩrĩa mũkwĩka rĩ ndĩna woe guoko gwaku na igũrũ kwarĩo wĩre Ngai. Ngai we nĩwe ũnjũĩ na nĩ ũĩ kũrĩa ndarutirwo. Reke menye andũ aitũ nĩa mere ũguo we Ngai nĩwe ũnjũĩ nĩwe ũĩ kũrĩa ndairwo mwĩrĩ ĩra Ngai ũguo. We Ngai nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũĩ kũrĩa ndaumire na nĩwe ũĩ andũ aitũ na nĩwe harĩa marĩ. Baba ndakũhoya ũromanjokeria tũcemanie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Asanti. Amen. Rĩu nĩ ihoya rĩakinya thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Kĩra mume nĩguo tũrĩkĩria andũ acio na Muthoni wĩyũmĩrĩrie ro ũguo na ndũgatigithĩrie kũhoya nĩ amu Ngai nĩatamaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra githĩ tiguo. Alright, karibuni sana na mũngeithanĩrie kũrĩa Naivasha githĩ tiguo. Alright, asante sana harĩa hothe mũratũthikĩrĩria na harĩa hothe mũratwĩrorera.
eno nĩ tabarĩra ya njanjo nyuma na mũirĩtu wĩ haha wairwo mĩaka-inĩ ya mwaka wa 2000 kũrĩa Naikuru, na nĩ wona mbica angĩkorwo nĩ mũrona mbica ĩyo nĩ mũĩ no ũcio korwo mwana wanyu wairwo mĩaka ĩyo na kũratuĩka airwo nĩ Jacinta Wambui agĩũka akĩendio cash money mwena wa Naivasha. These are real stories, maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno, na koguo agĩkorwo wĩciragia ciana itiagwo na itiendagio, no nyende o take care ya mwana waku nĩ tondũ andũ nĩ mathũkire. Ndona ũgĩthiaga kuoya mwana nĩguo wĩganithie nake na wacoka ndũramũbanga akĩagĩrĩirwo nĩ kũmũgaĩra indo tondũ agĩkorwo nĩ akĩmuoya. Na no nyende handũ harorwo mũno akorwo na mũndũ acainithio, akorwo nĩ wathiĩ wa adopt mwana ũthiĩ ũcainithio handũ atĩ mwana ũcio nĩ akagaya igai thĩinĩ wa family yaku. Bas ũguo nĩguo ũkũhana. Kara hau mũrũ wa ithe witũ wĩ mwega. Aya ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nũngari ũndehere mũtumia ũrĩa na mũthomi, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ tondũ twaga gwĩka ũguo ithaa ritũ nĩ rĩgũthũka. Atirĩ thĩna. Wĩ mwega mũrũ wa ithe witũ? Ndĩ mwega. Ũhoro waku wĩtagwo? Njĩtagwo Samuel Waroiro. Samuel Waroiro. Samuel Waroiro. Waroiro. Kuma kũ? Gwitũ nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Matharũ mwena wa Timboroa. No ngĩkoragwo mwena wa Mĩrũ. Nĩkuo ndutagĩra wĩra. Matharũ? Matharũ. Timboroa? Timboroa. Rĩu rĩ ũrutagĩra wĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mĩrũ? Nĩguo. Rĩu gũkũ waiyĩra kĩ? Njũkĩte gũkũ gwa Kameme ngĩetha tabarĩra ya njanjo. Rĩu wĩ kwa njanjo tiga rĩu kũmĩetha wĩ gũkũ ũretha ũ? Ndĩretha mami. Mami wanyu? Etagwo ũ? Etagwo Eunice Wambui. Eunice Wambui. Wambui. Wambui muonanĩte nake rĩa mũico rĩ? Ndikiuga nĩ ndamuonire tondũ rĩrĩa andigire ndĩna ũkũrũ mũnini mũno. Agũtigire kũu? Andigire nyũmba gwa baba. Alright. Baba wanyu etagwo atĩa? Stephen Mbogwa. Stephen Mbogwa. Stephen Mbogwa. Mbogwa. Kũrĩa Matharũ kana? Kũu Matharũ. Matharũ. Mamu wanyu oimĩte kũ? Aumĩte Kamũyũ, itũũra rĩtagwo Kagongo. Kagongo ĩkũ? Band Forest. Kamũyũ? Itũũra nĩ Kagongo. Kamũyũ Kagongo. Band Forest. Band Forest. Yes. Rĩu nĩ mũĩ kwao? Mũthee nowe ũĩ. Niĩ nginya hau nginyĩte. Na karũgano kau ndendaga? Ndarĩ na thĩna nĩ anjĩraga. No akuonie nĩ? Ingĩmwĩra ndware ndangĩaga kũndwara no anyonie. Na gũtuĩka rĩu nĩ ndamũrĩ twakinyĩte hau no agĩcoka akĩnjĩra kũrĩa aimĩte rĩ nĩ ta gwacokire gũkĩendio na magĩthama tondũ nginya mami anjĩraga speculations cia mũico ciugaga akorwo mĩena ya Naivasha. Nona akaritũha atĩ kũrĩa mũrutĩte ndangĩndwara. Haya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Eunice Wambui rĩ ũrĩa wahikĩtio nĩ Stephen Mbogwa tiguo? Aimĩte Kagongo. Kamũyũ kũrĩa Band Forest. Nĩguo. Na rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ ao mũĩ marĩtwa ma andũ ao? Ũrĩa ndonanithĩtio nake rĩ nĩ akuire na rĩu niĩ na mwena wakwa ngaga mũndũ ũngĩ njũĩ kuma lineage yakwa. Arĩ cousin yake. Etagwo ũ? Ndamũĩ etanĩtio na ciana etagwo Wakuria. Aumĩte oho Waitũ nĩ njirani. Wakuria no nĩ agĩkuire? No nĩ ahurũkire. Alright, tũretha mũtumia ũgwĩtwo Eunice Wambui warĩ wa kũrĩa Kamũyũ Kagongo Band Forest. Ahikĩtio nĩ Stephen Mbogwa. Nĩ aciarire mwanake wĩtagwo Samuel Waroiro. Samuel Waroiro haha rĩu nĩ mũthuri. Rĩu ndwakĩhikanirie? Ndi ndĩrahikania.
na ndikoba kuhikania itarĩ ndamenya kana nĩ ngũmuona tondũ mũciari gwĩciria nĩ key thĩinĩ wa bamĩrĩ ya mũndũ tondũ Ngai no ekũhe onokorwo nĩ mwana wa mũirĩtu wake mũtu au. Ndona no nginya rĩu ũkorwo ũkĩmenya ona kana hihi ndakĩrĩ ho kaba wonio harĩa akĩhurũkirio atĩ ũngĩkorio nĩ ciana ciaku kana bamĩrĩ yaku rĩ nĩ ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo anja ya gũkĩmahe. Rĩu ũgũtũra wĩ gathirange? Ndingĩtũra ndĩ gathirange. No rĩu nginya na hau ũkoretwo wĩ gathirange? Nginyagia na hau ngoretwo ndĩrĩ o mwanake. Alright, twina mũndũ mũgathirange Samuel wa Roiro kuma kũrĩa Meru na ngwĩciria gathirange karĩa gatigarĩte nowe. Atĩ wathĩra rĩu kuma wewe gathirange nginya hau tũrĩ wĩ mwanake tiguo? Na ũgũikara ũguo nginya hĩndĩ nĩ Charo ũrĩa athekire tondũ ũthirange wake wa Charo wa ũninire ena mĩaka 50 wanjĩrire na mĩaka igana mwĩna kenda ukai na rĩu twĩna gwĩciria gathirange karĩa gatigarĩte nowe na ũrĩa ũngĩ watigarĩte arĩ wana gũkũ kĩrĩa kwarĩ ku na nyuki na nake nĩ ahurũkire oragirwo nĩ corona. Koguo ona gwĩciria gũtirĩ gathirange kangĩ gatigarĩte tiga we. Na rĩu rĩ anyway mũndũ tũretha mũtumia wĩtagwo Eunice Wambui agĩkorwo nĩ ũratũigua that was on a lighter note. No agĩkorwo nĩ ũratũigua we nĩwe Eunice Wambui wahikĩtio nĩ Stephen Ibogua na moikaraga kũrĩa Band Forest gĩtiguo? Naguo gũikara kũrĩa maikaraga moikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũhiko aumĩte Band Forest akĩhika hau Matharu Tiboroa. Inyuĩ we nĩwe tũretha kana bamĩrĩ ya mũtumia ũgwĩtwo Eunice Wambui. Wambui nĩ atigire aciara Samuel wa Roiro. We watuĩtwo baba wa Bogua? Ndatuĩtwo baba wao. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha na mwanake ũyũ oigĩte we ndekũhikania. Nĩ wega mũno mũmenye mũco oigĩte ndekũhikania nginya hĩndĩ ya kwana mamu wao nĩguo iga ĩra gũkũnengera kanya warerie yo mother na andũ acio na nĩ njũĩ nĩ mekuoneka. Githĩ ndũrĩ na wĩtĩkio ũcio? Na nĩkĩo ndĩna wĩtĩkio mũno. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Angorwo ndĩ ndereba. Yake? Ya ndoriragia bathi ya thukuru. Bathi ya thukuru? Alright, thank you. Ndĩra wĩ ũmiũra ũguo wĩarĩrie mamu wanyu wĩ haha githĩ tiguo? Nĩguo. Alright. Mami harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua kana mũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩnjigua na nĩ mwananaga nake nĩ ngwenda kwaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa atĩ nĩ ngoretwo ngĩgwetha na nĩ ũkoretwo ũkĩnjũkĩra nginya meciria-inĩ rĩrĩa hurũkĩte na rĩrĩa ndĩ toro tondũ hau nginyĩte wandigire na mĩeri 3 na thikũ 4 na rĩu nĩ ngĩte na ũkũrũ wa mĩaka 25 na nĩ ndĩraigua kĩũndũ gĩa kũhikania gĩkĩrurumũka thĩinĩ wakwa no ngacoka ngona ingĩingĩra kĩũndũ-inĩ kĩu kĩa kĩhiko itarĩ ndĩramenya kĩhumo gĩakwa wega no ndĩkore hacega tondũ no bamĩrĩ yakwa no yũke ĩnjũrie ciũria hihi ngaremwo gũcokia. Ũguo angĩkorwo nĩ wanjiguĩte kĩrĩa kwĩyumĩria niĩ ndakũrekeire na ndirĩ na ũru nawe umĩra tuonane ona rĩngĩ kũmenye tucoke twaranĩrie nĩgetha gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkinyanĩre. Alright, thank you. Rĩu nyambe ngũrie mũndũ gwĩtwo wa Roiro rĩ ndũthiarĩ mũkahĩngĩcana rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ waco rĩu ona rĩmwe ũcoka ũkaririkana ndũrĩ ũrona mamu wanyu? Ona ndikoragwo na thĩna nao no nĩ ndĩĩraga nĩguo ndĩroiga atĩ waririkana ũkahinga break. Ngamba ngahinga break cia kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwamba gũkĩa kĩndũ ta mwana kana angĩkũhikia. Alright. No advice ĩngĩ kũhengera rĩ we kĩũndũ kĩu gĩa kũnyita rĩ wehikia mũndũ nĩ tũkamũtua Eunice Wambui mwana na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmuona naguo. Alright, tĩti hega? Nĩ hega. Ũkwenda kũhikania mwena ũrĩkũ? Ngai agĩndeithia no hikanio kũ Meru ndakĩruta wĩra. Koguo ũrenda Mũmĩrũ? Sawa. Alright, ndĩrenda ume na wĩyũmĩrĩrie na ũrute wĩra na kĩo. Nĩ kĩndũ ingĩkwĩra rĩ we ũcĩve wathũkũma ũgacĩva itiendaga kuonio ũtheri nĩguo tondũ Ngai nĩ arĩgũcoka akũrathime na kĩng'otore na mũndũ ena kĩng'otore makoragwo sawa. Mũndũ ena kĩng'otore
Riu nginya mundu agethagwo nginya ni andu marendaga kuga ni anyu. Mundu na king'otore. Ni njui Ngai ni agukurathima tondu wi mundu wikio. Amen. Ni nyu akiumbuthuki. Acha. Ni uri ya kabebe. Ndiriaga. Uhura muhandarati uriku? Nie. Ngai ni andeithitie ndi muhandarati huthirite ono mo. We ukiri chonjo. Riu guo we ohana ri. Riria ugatua riu kuhikania ri. Ni ndagika ucio mwana. Tondu ndwithukitie. Naguo. Okay. Aya ndenda muso na ehe muiritu anyandikira njira tiriri ati gathira age kau ne demuhe namba yake ndingiheana muthoni tareke mwana kiwa witwo ime ndakambirie kuhurio ni andu we gwitao Nairobi na woima ha uthii uingirite ngari ucoke naguo tiguo all right thank you ucio egwitwo mundu ugwitwo Samuel Waroiru na aretha mamu wao ni no nyende Ngai amuteithie one mamu wao. Alright. Riu we nawe mundu wa mbeca ni we riu njetereire tuheane king'otore gia ciringi 350 na andu a bonus onao me guku na bonus ciao no ciroka cia 60,000. Mundu gwitwo Naomi Wakonyo, congratulations. Mundu gwitwo Charles Mwangi, congratulations. Mundu gwitwo Beatrice wa Rohio, congratulations. Acio ni aria mena bonuses ciao cia 60,000 digita kugweta ni aingi muno no riu endete we wiki atiriri waikinya oe namba yaku aria wigire ha 623434 account name demo wake amount ikiraiga na rimwe nyambe hurire Sharon Wango nyambe jigue uria eikaire no ngari njikira andu acio igutumenye ni atia Gitoro ni undeire muno na he maundu gwenda clarify. We mwega Sharon? Ni mwega. Ohoro waku? Timoru. Riu ni maninyari urakuhurira thimu? Aya Ngai odama. Niguo kuma gwa kameme kayo ka muingi. Ngai ni kiroko kiega kuhurirwo ni we we. Riu ri. No he handu gwikirite king'otore gutindika. Ha 623434. We mwena uriku? Mwena wa Isiri Nairobi. Isiri? Riu ukwenda wikaga atia by the way? Ni ngoragwo na nduka ya indo cia thaka cosmetics. Riu ukwendaga atia na mbia? Ndirenda kuongerera no ikorwo inene stock, kuongerera stock. Riu ukwendaga stock mbia cigana? Tuge ta ngiri ta igana rimwe uguo. Okay, we ndona ndurenda maundu maingi. Thiini wa thimu yaku tukiaria nawe rimwe no ri ungi ni ekirwo ciringi 150. Ngai we. So you are sorted. Ona kono urore? We. Ona kono urore? Thimu yaku ni atachi? Ni atachi. Ndukirore kamwiria riu aria mucono wa mabanga wega? All right, rora. Hello. Rora, utekuhoria. He message wona? Ndidasiona ni. Riu message ya 150 ri? Ni ciaku. Regi ona Isiri uitiaga mabanga. Asa horera ngwire. Ni hari ingi cikuingira 150 waruta icio ci hau. O cingi. O cingi. Ucoke riu ningi ri ni hari ingi o cingi 50. No riu nditugwikirwo hau kuheana namba. Riu uraigua atia? We ona ndirigwo na riu reke njukire. Thigethe stock njega ona ndenda kuthama nyumba ino ro riu. We ni ndaigua wina maundu maingi. Thama nyamå rarĩhaga mbia cigana nyũmba? Ndĩrarĩha ithatũ rĩu gwetha rĩu at least self contained wega. Haya, mbeca nĩ ciaku. Congratulations. Alright, ucio rĩu nginya arenda nginya gũthama. Alright, we nawe wĩbange thĩinĩ wa 623434. Account name Demwakei. Alright, oho ngũririkanie mso nĩ ũraririkana thĩinĩ wa cheza sita urahura *675# *675# ugakorwo gikira namba ciaku cia munyaka ithathatu gatagati kemwe nginya ithathatu haria ha amount no wikire gibao nginya ciringi 1,000 ucoke riu ukorwo wi mundu wi chonjo kiria kuigira gikuhurwo maita na 5,000 ini no ririkana wathaka maita matatu kana maita makiria matatu ni urengira draw-ini ya 50,000 ireto usiku boost hura *675# mundu maku maikare makiri chonjo tathi mwena uri ungi muthomi muriega turiega ngwete nyina wa muthomi tondu we ni ugikaraga na mwana uyu niguo kiuria nyina wa muthomi okay mwana uyu nyambe clarify o team biological ni haria
uyu mathomaga na mwana wake no riu niwe tuhota kugia na contact nake mwana waku uria mathomaga nake eko muthe ndinoka nake ndimutigire mucii ndu engi niguo twokite nake watha wake okeragwo wi uriku no kuona nake alright riu muthomire ni anjirire agioka kiuga ekwenda guthomera uhoro wa music na riu ri gwiciria twari na maundu maingi muthenya ucio no andu ni maheanire besa no itiaiganire gwiciria kwari na maundu maingi muno riu ri na muthomi ukihana atia no nyende ure so okay ni all good muthomi yes niko salama we chonjo kabisa thukuru ni twarehire yes leo kindu kiria gitigarite niki kenye kimebakia ni mahali pa kukaa pa kulala yenyewe kanyumba bana na nimefurahia sana dad leo ri na indo cia gukomera na hizo vitu za kulalia leo ni uguthoma biu ndasoma music nitawacharazia keyboard kama kitu ingine na ni ugoka hindi mwe tuthakire keyboard haha nigoka nayo alright ndimuthakire wega riu ndenda wego kwihoya we hari uratuthikiria muthikiriria witu tondu muthomi akiri haha hindu yangi ni twanyitanirie maundu maingi muno no riu rucini rwa muthe ndenda tu utamburukie guoko gwaku gwatha mundu uyu tumucaria kanyumba hakuhi na college yo arathomera kinywa iratu ndakuona migunda ndithiraga na kinywa iratu no nyende mwana uyu onake muikiririe oro kanyamu niguo mundu uyu akoragwo na watho wa maitho na ni ithio twathomithia nginya rikia form 4 nginya hau ari riu anjiria enda gwika music twarehire thukuru no tutigitie horo wigi kuria egũikara we agikorwo wina kindu giaku ikira thiini wa 011 34 96 430 oya namba ĩno 011 34 96 430 namba ĩrĩa ngũkũnengera nĩ 011 34 96 430 ũngĩkĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra no tũhote kũrĩhĩra mwana ũyũ harĩa egũkoma na harĩa egũkorwo Alex wa Jamii Pishori Rice we wanyandĩkĩra message thank you ndũmĩra kĩndũ kĩa mwana ũyũ oro ũguo nake mwanake ũyũ nake nĩguo erũgamie na Jamii Executive mechonjo Maina wale muru igate Maina wale muru onawe ikiririe mwanake ũyũ kanyamuna no amia mwanake ũyũ rĩu ona okay agimaririo ni father Sagana Electronics ni joy ni makũigua no we ũranjigua ikira kĩndũ gĩaku thĩinĩ wa 011 34 964 30 011 34 96 430 nĩyo ngũcokera 011 34 96 430 ũngĩkĩra kĩndũ gĩaku muthomi no atuĩke wa gũthoma muthomi ndũkĩrĩ andũ aya Ngai amarathime nĩ tondũ nginya hau tũkinyĩte watazamaji wale wananitazama kwa Kameme TV na Kameme FM na washukuru sana kwa kunisomesha yenyewe na nashukuru my dad and my mom Manyare and Nongari nashukuru mama Virginia nashukuru watu wote wa Meru na wasalimia na watu wote wa Kikuyu by the way umenishikilia sana watu wa Kameme Mungu awabariki sana I will be professional musician I will do music and production itakuwa fiti sawa turathire wothire thukuru iriku MIPS Meru Institute of Business Studies all right thank you na no nyende kiria ugukorwo ningewaambia tu uambie sasa wa kuongezea kitu sasa ndio ulipe mahali kanyumba yako mahali utakuwa unaishi karibu na shule na udhome nilikuwa nawaambia hivi watazamaji niongezeeni pesa ili niweze lipiwe nyumba niweze nikakaa kwa hiyo nyumba niweze nikapata pa kulalia cha kukula ili niweze nikasoma college na nashukuru sana kwa yule mwenye atatoa pesa yake kwa yule mwenye kabisa amekuwa akinitolea pesa hiyo miaka yote yenyewe I have nothing to pay back na waambie disability is not inability kila mtu mwenye ananiona mwenye yote akona disability yako nyumbani ajue kuna Mungu na kufika mahali kama hapa tunawaombea nyinyi wote na mahali mimi nitapata mtu akona disability mimi nitamsaidia asante leure wa Virginia leure andu agithiti wega mangi support mwana uyu
nĩ wega mũno mangĩmũsapoti. Na rĩu ĩno nĩ project ya njanjo ya mbere tũgakorwo tũrĩkĩtie nĩ arĩkia form 4 nĩ athiĩ college ona nginya wagĩa mũndũ no tũgagũbangĩra hata nikioa nimesikia vizuri umeniambia you are my parents no nginya tũgakorwo twĩ hau rĩu rĩ ngwĩciria andũ aya nĩ megũgũikĩria kanyamu na nimefurahia ndenda rĩu mũcoke mwena ũrĩa wa Virginia nĩguo rĩu nyambe thece andũ aya cindano na Ngai akũrathime wa Virginia nĩ kwĩrutĩra ameni na niĩ Ngai amũrathime andũ akamemenyu othe na arĩa masapotĩte mũthomi nĩ ingĩcokia ngatho ingiuga Ngai wa mwaro marathima na mũndũ angĩgakora hatĩka-inĩ rĩ Ngai akamũhatũra. Asante sana dad ndeke mwananyie cokie ngatho ngatho nĩ ũgũcoka nĩwe mũthomi we kĩndũ we wĩkĩte atĩa we wĩ mũtangathi na no waria mathaa mana nĩ ũgũcokeria ngatho rĩ rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ mũthomi rĩu andũ acio rĩ tauga atĩrĩrĩ nĩndamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime na ciugo icio auga ũguo nĩndamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũni support nĩ ũndũ wa kũni support nĩ ũguo rĩu uma rĩu thank you mũno. All right, thank you. Ũcio tagwo mũthomi is visually impaired kabage ikana thĩ rĩu ũkĩra rĩu ũthiĩ rĩu mũthomi rĩu ũkĩra aya all right ũcio tagwo Mr. Mũthomi na mũthomi rũgano rwake nĩ atĩ no twethaga nyina mamu wanyu etagwo atĩa mũthomi etagwo Priska Mukiri na angĩkorwo we nĩwe nyina wa mũthomi tondũ nĩwe twethagĩra mwana 5 years ago 4 years ago no nyende wĩyumĩrie Priska Mũthomi na tũtigatige gũthomithia mwana Priska Mukiri no tũgakũnengera no tũgathiĩ na mbere na gũthomithia mwana ũcio. All right, thank you aya mwana ũcio kĩrĩa rũgano rwake atĩ nĩ gũteo ateirwo tondũ ena wathe wa maitho na namba ndenda tũneane namba no ĩno ũrĩa nĩ 011 34 96 430 011 34 96 430 wĩkĩre kĩrĩa Ngai agũteithia mwana kĩhe tũmũrĩkĩrie. All right, good. Mũndũ gwĩtwo gĩtoero nengera andũ acio angĩ na nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno behind the scene ndona mbica no gũka iroka atĩ ũnjĩrire atĩ mũndũ ahetirio nĩ atĩ mũndũ ũrenda kũriganĩrwo nĩ ex wake mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa atĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũriganĩrwo nĩ ex wake ũkoya mbica yake ũgeka atĩa ũgachenza nayo mũndũ ahethaa rĩrĩ ũngĩenda mũndũ ũngĩtaka mtu angĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda kwenda rĩ mũndũ ndagwo nĩ ũrora tũraiga mũndũ ũriganĩrwo nĩ ona atĩ ũkarora mbica yake ũgacoka ũgakunda maĩ ũgakunda mata ũgacoka ũgatua maita matatũ. All right, ũcio ti uchawi. All right, aya twina mbũtũ nene mũno yaingĩra mũndũ gwĩtwo bwana Sifo wa sub chief wa kũrĩa Gatũkũ na hena mama wa ũtukũ ũguo nĩguo twamwĩtaga mũthuri wa kũrĩa Gatũkũ, he's my uncle actually. Mũndũ gwĩtwo no ngari gucia microphone iyo ũrĩa gũgũthi na bwana chief sub chief we mwega ũhoro waku nĩ horerete mũno wĩtagwo na ngakena nĩ hamarĩtwo njĩtagwo Mbũrũ Samueli assistant chief wa itũra rĩtagwo Gatũkũ sub location na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwa mũthĩ gũkinya gũkũ. Thank you. Koguo we sub chief wakwa sub chief waku. All right, na ngakena gĩkũrutĩra wĩra. Thank you so much. Rĩu rĩ na nĩ mũrutĩte wĩra mwega kũrĩa itũra rĩa Gatũkũ na mwega Gatũkũ ndona Sang'a nĩ thirĩte ona in fact gwĩciria nĩ kũrĩ ũcio nĩguo ũndũ tũracokia ngatho mũno ĩni na tũgacokeria ngatho thirikari ĩno tũkamĩrutĩra ngũbia nĩ ũndũ wa nginya gũkorwo ĩtũhete mweke ũcio na andũ nao magetĩkĩra na andũ magetĩkĩra gũcenjia tondũ in fact matieragwo matige nyamũ ici nganani atĩ nĩguo mathiĩ magakũrĩmĩre gwaku nĩguo mĩtũrĩre yao yagĩre mũno makĩria. Anko wĩ mwega ndĩ mwega mũno rũcinĩ mũndũ wakĩaria gwa kameme ndĩ wega ũguo baba witũ. Haya rĩu rĩ mwĩna mwanake wĩ mwega ũhoro waku we wĩtagwo Samuel Njoroge rĩu rĩ bwana chief ta njĩra atĩrĩrĩ Samuel Njoroge rĩ mwamũkorire kũ? Samuel Njoroge rĩ ndareheirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Thomas Ng'ethe tũmwĩtaga bundi tosha na akĩhe mathĩna make na ndĩ ta cibũ na ona ũguo ndĩrĩ o mũndũ yang rĩ ngĩigua tha ũhoro wa mwanake ũyũ no ndaiguĩte rũgano rwanake magwĩte na nduthi na mwanake ũcio wakĩhurũkire ahurũke ũhoro o harĩa ahurũkĩire ũyũ arĩ ũmwe wa anake acio na rĩu ndaingĩrire rũgano rũu na ngenda kũrũbuatĩrĩra na mũthuri ũyũ gwĩtwo Thomas Ng'ethe bundi tosha
agituma kuningiriria ngode kumenya ngithie ngifuata kuri ikaraga ngiona muturire wake ora ikara mathina na njira nguhiri arenda kumenya andu ao nä gå te ateire gä taranio kana gwathire atä rä u niä ngä rora na ngä aceci rä ndä ta må tongoria rä no hakoo hena å ndå wa må themba å cio na nä kä o rä u twä gå kå tondå niä nä mbuatä te gå gä andå ao ngaremwo no ngona rä u chano ä rä a njega no manyarä kwa njanjo mathaa maitå tå gå thiä straight to the point mwanake å e haha na njä ra etagwo wä tagwo Samuel Njoroge Samuel Njoroge rä wekorire itũra rĩa Gatukuyu atia kana nĩ kũruta warutaga wĩra no wĩra ndarutaga mũkwĩgĩa na mũtino wa barabara na nĩ nduthi ciahũranire kana nĩ nduthi na kirori cikĩhũrana kuma hau rĩu we ũkĩamba ũgĩte network no nĩ njũĩ andũ arĩa rĩu maratuona rĩ nĩ mekũmenya kwanyu kũrĩa umĩte rĩu we Samuel Njoroge no ũririkane rĩtwa rĩa mũciari waku ha mũciari ndirĩ mami pass koguo rĩu ũretha andũ anyu agĩkorwo nĩ mũratũigua thĩinĩ wa Kameme TV na Kameme FM mwanake ũcio mũrona etagwo Samuel Njoroge agĩire na mũtino kwarĩ mwaka ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Fundi Tosha mwaka ũrĩa twamenyanire na Mr. Njoroge rĩ ti tene mũno nĩ 21 koguo mũtino agĩire rĩ 2020 aya rĩu mwanake ũyũ haha to ndienda gwaria on his behalf mwanake ũyũ agĩkorwo nĩ mũramuona mwanake ũyũ nĩ wanyu na nĩ agĩire mũtino wa barabara harĩa handũ hetagwo Safaricom Foundation nĩ mwena ũcio na kumanagia na hau ũguo akĩamba akĩhana tate gĩtaranio angĩkorwo nĩ wanyu mũnyandĩkĩre rĩu ũndũ ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ tũtigĩtie ndagĩka nini na a very important business tũrenda gwĩka rĩu ithuĩ rĩu wĩra nĩ twawanjia nĩ tũgũkĩambĩrĩria ithuĩ tũkuona hau hena andũ na ndacokia ngatho thank you rĩu mũndũ gwĩtwo Gĩtowero nĩ tondũ wa itha ũrĩa rĩikaire nĩ ũkũreka andũ aya Fundi Tosha na mũndũ gwĩtwo sub-chief wa kũrĩa Gatukuyu Mr. Wamburu na mwanake ũyũ gwĩtwo Njoroge rĩu mume ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra asante sana ya mũrathime ũcia mũthoni no waya mbica ĩyo alright tũkuma tondũ gĩthaa gitũ gĩtũtengeretie gũtũtengeria alright ndeherwo andũ acio angĩ na angĩkorwo nĩ muona mbica ya mwanake ũcio akoretwo moko-inĩ ma athuri acio wona na nĩ gĩtaranio ateire kuma magĩa na accident mũndũ gwĩtwo Mũthoni agũthirwo akĩaga agĩte gĩtaranio rĩu no nĩ athiĩte akĩririkana tondũ tũigana ona twenda agĩkorwo mwanake ũcio nĩ wanyu na nĩ mũmũĩ ndĩra mũnjarĩrie ingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare original fan page tũkorwo tũkĩaranĩria mso ndehera andũ acio angĩ twĩna mũthuri wĩ gũkũ twetereire wa kuma kũrĩa Rironi na nĩwe ndĩrenda tũke tũrunge nake 2-3 tũrĩkie in the meantime nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca rĩu ndĩroka kũheana ing'otore mũndũ gwĩtwo George Wamburu Mugo onake rĩu ũcio nĩ arethanwo nake tondũ nake nĩ ekĩrĩirwo 150 na icio ingĩ arahũrĩrwo thimũ nĩguo mabangane George oya thimũ waranĩrie nao ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 623434 ũmũthĩ tũtigĩtie twĩna andũ aingĩ mũno tũtigĩtie andũ atandatũ paybill number 623434 account name Demwakei alright aya 623434 account name Demwakei rĩu agĩkorwo mbica ya mwanake nĩ mwamĩona no nyende twaranĩrie na inyuĩ tũgĩe na mĩario tũmenye mwanake ũcio kana nĩ wanyu kũrĩa oimĩte alright paybill number is 623434 account name Demwakei alright mũndũ gwĩtwo Mũthomi thank you Elena Wajira this is a vibrant young man aya nĩ ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa tika nĩ ũyũ aya ya Mũthomi agĩkorwo nĩ kwenda kũmũikĩria kĩndũ mũgũrĩre ngondoro tũmũrĩre nyũmba twĩna budget yoro nene ni 011 34 96 430 011 34 96 430 thank you jetereire ageni akwa moke niguo tũrĩkĩrĩrie aya mokete rĩu rĩ mũco no indo icio ũrarĩa
Ndona ile ukiria to indo to hana turufao ningi riu niwe ucio clips good ndona no urakihe chalo riu twetereire report ya ni mukurikana muthuri wiho twarehete ha reke maingire matirokai we tutigitie ro ndaika nini muthuri wari haha woranirwo na andu a mamu wao o miaka ya tene na no muthuri mukuru wa mweno wa nire muru riu turenda amenye andu ao kuria moimite kuria mwena wa Narok na gwiciria hena kadile kana ikiria reunion ni mundu gwitwo muhesh tukame mundu gwitwo gitoero tukameka muthenya wa Saturday neguo ko tukameka muthenya wa Saturday na igwa ndakwira tukamereke Saturday tutige na hii yora nate omuthi aya gitoero rugithio giria andu acio no ndeherwo mwe muraje okay heo muingire hero moke maingire guku all right anyway agikorwo hakiri na gathina agikorwo hena gathina aya muthuri ucio gwendaga kuga okite guku na akihena rugano ndigarwa na 1960 something early 60s no late 60s niguo gwiciri no ni early 60s niguo moranirwo na aciari ake na andu wao na uguo niguo makioranirwo but no muthenya wao muthenya ngwenda turikie rugano rau but in the meantime nyambe nguririkanie ati thainie wa cheza sita urahura *675 hash *675 hash ugacoka ugekira namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 ugacithobocania we uria ukwenda warikia hau ugacoka haria ha maundu no wekire gatagati ka 20 shillings nginya 1,000 maundu maku maikare mechonjo kiria ukuigirira ciana na ciothe ukuhurirwo 675 hash no ririkane thĩinĩ wa cheza sita wathaka makirima maita matatu ni uraheo kindu gigwitwo usiku boost ya ciringi 50,000 riu we ungiririkana mundu gwitwo ta Morin Muthoni Murimi Morin ni uritagwo na Gikuyu Morin ekirite ciringi ciringi 20 na riu atwikite wa kwigwatira ciringi 100,000 all right riu ka tugwika ri na andu othe maikare haha uguo ni undu eguku no eguku all right atwika ni kwagia na gathina mwena ucio na twagia na andu akuria Narok muriega horo waku mwega riu we witagwo ningetagwo Stephen Karanja Kamau we witagwo atia Lea Cialo riu Lea ri ni wigua Gikuyu urakigwa nike ndirari bas riu twichonjo niri twara wa kigurira riu ni njiguaga tamba unjiri atiriri ohota gututhomithia ro riu ni kuigua njigua atiriri ni kuri mathai ma ngwasi ni kuga atia ta mau riu nie ndi ni uraria Gikuyu ni uraria ki mathai wi mutukanu uguo nimo ma ngwasi riu we wimo ni ndimo no riu mathai ni kiwe mundu ageithanagia atia enda suba muri aiki na ni ngoiga atia Soboleng all right tariu ungiuga ndi guku gwa kameme kayo ka muingi na twina manyare ungiuga atia ati te kameme unagire ata manyare all right na no nyende uge mwanake uria eta ugitoero ne kirite nguo njiru gorele kijanai keji getoero na gishopito sweater empulana na nyugie
Nanyuki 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 rĩu nĩkĩ kĩu nĩyo njirũ kaĩ Nanyuki karĩ o Nanyuki rĩu ĩrĩa nĩ Narok Nanyuki nĩ ndune ĩrĩa nĩ Narok gwĩciria marĩtwa maingĩ marĩa tũkoragwo namo gũkũ guo rĩ nĩ moimĩte gwa Kĩmathai njigua ona Nairobi nĩ kũndũ kũhehu Kairobi nĩ kũndũ kũhehu alright rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ndĩmwĩte rĩ nĩ tondũ wa mũthuri twarĩ nake haha na mũthuri ũcio nĩ ethaga andũ ao oigaga andũ ao mathire maimĩte mwena wa Narok na kwa mũthuri ũcio aima haha nĩtũngĩahota gũtũtarĩria no ngari yake nĩ gũkorwo ĩkorirwo yathũka no nĩ tũgũkorwo tũkĩaria tũkĩheana mwerekera no kamũiria twambĩte ndagĩka oro ĩmwe mũndũ he namba andũ matananyita ya mũndũ gwĩtwo mũthomi nĩ 011 34 964 30 011 34 964 30 gwĩcia nĩ wanyita kinyua wa iratũ alright no rĩa tũgũgĩka angĩkorwo hena gathĩna no tũgũbanga ndũkamake tondũ nĩ mwĩrutĩire rĩ wĩra no tũkũrĩkia twaga kũrĩkia ũmũthĩ no tũkarĩkio na Saturday githĩ tiguo Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu Narok mwĩkaga atĩa no kũrĩma alright na Kenya benengere andũ kĩng'oto reke haha we ndĩrenda wĩbangange na ihenya thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 account nĩ mũnyandĩkĩre ndemwake 623434 rĩu tũtigĩtie andũ atano na we wĩhĩkange na ihenya ici mbeca nĩ nyingĩ angĩkorwo ndũrĩ warĩa mbeca gwa kameme kau ka mũingĩ wĩhĩke paybill number nĩyo 623434 account name ndemwake paybill number nĩyo 623434 account name ndemwake rĩu ndĩrenda mũthuri ũcio no kũrũgama mũkũrũgama nĩ tondũ wa mathaa maitũ na ngwenda ũikare na gakobia nĩ kega mũno ĩkĩra gakobia kau gekĩre you looking very smart amarĩtwa wĩtagwo oya microphone njĩtagwo Mwai wa Kĩgogo yes wena mũthuri ũnjithiĩte njĩtagwo Stephen Karanja rĩu rĩ Mwai wa Kĩgogo wethaga andũ anyu mamu wanyu etagwo atĩa etagwo Wanjikũ andũ arĩa anyu marĩ na Narok marĩ nĩa andũ arĩa marĩ aitũrĩ anyina na maitũrĩ harĩ Karanja na ndaigua nĩ harĩ Gĩtaũ na wairĩtu rĩ nĩ harĩ Njeri ngaigua harĩ Ng'endo na Wanja marĩ anyina mwana mamu wanyu etagwo atĩa Wanjikũ rĩu andũ mũrĩega andũ a Narok nĩ rĩ he mũndũ nĩ wa Narok ũyũ nĩ wa Warubaga hatirĩ thĩna rĩu guothe tũroigana ũguo gũkĩhana ũguo rĩu ndakuĩte ũguo mũtumia wĩtagwo Wanjikũ nĩ mũmũĩ nĩ kũmũigua arĩ o harĩ inyuĩ arĩ tata wanyu inyuĩ mũrĩ mũtumia wĩtagwo atĩa niĩ ndĩ mwana wa Ng'endo wĩ mwana wa Ng'endo nĩ kũrĩ tata wanyu wĩtagwo Ng'endo Ng'endo nĩ ahurũkire ũyũ nake nĩ wao ũyũ nĩ mama ndĩ mama wao Ng'endo nũ Ng'endo nĩ mwarĩ wa maitũ haya Wanjikũ nĩ mwarĩ wa maitũ niwe mũkũrũ Wanjikũ nĩ kũrĩa ahikĩte Kĩbukunyo wa Kĩgogo Kĩgogo rĩu rĩ mũthuri ti etagwo Mwai yes please rĩu rĩ yes andũ nĩ njũĩ nĩ mũtuana nĩ tũkũragia werĩ andũ anyu marĩ andũ akwa cũcũ rĩ mathire kũ tondũ ndũtuonagia rĩu ngĩkĩmera nĩ tũgwetha reke njũrie Wanjikũ acokire agĩthiĩ kũ tondũ we nĩwe ũĩ Wanjikũ niĩ tweragwo nĩ baba athire na gĩthii akuirwo nĩ mũgĩthii
lift ya maithikiri na agithie nduka-inĩ kũgũra cukari rĩu gũthiĩ nĩ athire biũ na athire na kahĩĩ kamwe agĩtiga kamwe kau kangĩ atigire getagwo atĩa nĩko Mwai kau athire nako getagwo Kamau Mwai ĩtibio rĩu ucio nĩwe mama wanyu nĩwe Karanja wa Kamau kĩhinganda gĩa Kamau Karanja nĩ ndamuonete ndĩ kana kanini mũno ndio we nawe nĩwe niĩ cũcũ wanyu nĩwe cũcũ nĩ niĩ nduĩtwo cũcũ wanyu ũrĩa wetagwo Nyokabi nĩwe gwĩtwo rĩu njĩtagwo rĩa Gĩũkabi njĩtagwo Ciarũ Ciarũ baba witũ nĩ Mũmathai rĩu rĩ Mr. Mwai we mamu wanyu rĩ we mwamuonete rĩrĩa mũico niĩ maitũ ndamuonete kĩndũ 1956 ndĩ mwana mũnini mũno akĩndiga rĩ andigire athondeka ũrĩa mũndũ angĩtiga athondekwo nĩ nyina ũguo agakuona kĩeterera nĩ ngũ 1956 na rĩu koguo we ndũrĩ wona andũ anyu niĩ ndirĩ andũ makonaine na maitũ rĩu tiga rĩu nĩ ndakĩmona rĩ na Ngai nĩ mwega nyonete rĩu ndeto ciothe nĩ njega hena angĩ atatũ rĩu meho matarĩ haha basi gũciaranĩrwo na maitũ kana rĩu Njeri eho na Ngaruiye ho na Wanjeho Njeri eho na Ngaruiye ho rĩu mũndũ weherete nĩ Gĩtaũ na Ng'endo rĩu inyuĩ mwĩho rĩ ndakĩmuona na mũirĩtu wa Njeri twĩ nake haha thank you rĩu mũthemba ũgũgĩte nao niĩ tondũ ndiarĩ na matĩ nĩ ndĩroka gũkora andũ aitũ rĩ ndinoka na andũ akwa we nawe mũthemba waĩ nĩkĩ rĩmwe ũmboithagio ũguo na nĩkĩ wacererwo rĩu rĩ ngari ndoka na ngari njũru nĩ iria ikuaga waru na andũ cia kuma na kũu Ng'arua na gũthũka yathũka thabarĩ igĩrĩ rĩu ona nyuma kwenda kuma ndĩmetie mbia no ngona matienjokeria mbia ngĩũke na ngari mũndũ wona rĩu thabarĩ yaku ngama ndegũkĩendaga gĩkinyanĩrĩre tondũ nĩ ũgũcemania na andũ anyu rĩu aya nĩ andũ anyu nĩ ndakena mũno na nguga atĩa 1956 na mũtikĩendaga mwana wanyu niĩ ta niĩ mũthuri wakwa arakorirwo anjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa tata witũ rĩu arakorirwo anjĩra na nĩ ũrĩthi kwa maninyarĩ ũgethe tata wanyu nake rĩu nake Mwai aroka niĩ ndaigua ta ngũingĩra thĩinĩ wa TV we ndũkamake oro ũguo rĩu Mr. Mwai rĩ rĩu rĩ andũ arĩa rĩu mũkuma nao mũthiĩ kamũcoke gĩkiri atĩ rĩu nĩkĩ haya rĩu rĩ ona no wĩke atĩ rĩu Mr. Mwai andũ aya rĩu mũkumania nao mũthiĩ mũkĩnyua rĩu nĩ tũkwaria kamũcoke nĩ mũkĩaria no nginya tũthondeke gacai no nginya gakaheo no kone kanini atĩa gakeki tũrenge keki nĩ ndona andũ aitũ na ngwarike mwĩna nũngari kwanyu Wanjeri hetagwo Magena thĩinĩ wa Rari rĩu koguo mamu wanyu ũgũtigĩte te 1956 nĩguo watigirwo njikarĩte Magena mĩaka 3 Magena mĩaka ĩrĩkũ ndaumire kũ 1997 nĩguo ndaumire Magena Ngai ndakĩrĩ mwega rĩu Mr. Mwai no kuma mũkuma na Ngai nĩ mwega kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte ngwĩte na kawĩra ũrĩa mũrutaga Mang'ĩarĩ Ngai amũrathime amen rĩu ũcio nĩ mama wanyu rĩu nĩ mwega nguga atĩ oi ndũkamake maitĩke arĩ gani keka nyamũ ekũnengera gakona ĩtiguo thank you na ũkarikara na ici ona ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ũgũbanga ndũkũmũhete rĩu ithuĩ nĩ kuma tũroima nĩ twahinga tũcemanie mũthenya wa Saturday gũkũ kwa Njanjo rĩu Mr. Mwai kuma 1956 ndeto yake mũthĩ nĩ yagĩrĩra oro wega na ithuĩ nĩ twathiĩ no ũmenyerere atĩ kĩng'otore